Magetha ma macani kambuni-ini iria iramatagwo ni ruhonge rwa KTDA maikurukite kuuma kiro mirioni 770 mwaka mihituku kinyagia kiro mirioni 726 mwaka-ini wa kigina wa 2019-2020 arimi anini aria mendageria KTDA macani magethire kiro mirioni 1.4 ukiringithania na kiro mirioni 1.3 mwaka-ini wa kigina wa 2018-2019. Ona kuhanora uguo kuri ona wingi wa macani thoko-ini cia mabururi ma nanja undu uria ucungiriirie kugwa gwa thogora thoko ya macani oho ikihutio ni king'uki gia corona. Ruhonge rwa KTDA ona kuhanora uguo ni rurageria kuruguria njira ngurani cia gutigirira ati thogora wa macani ndunacoka thi makiria kuria ruruguritie mithemba ngurani ya macani hamwe na kugeria kunyihia garama ya guthia macani kuhuthira hinya wa thitima ya mai. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Igana wa Waduro.